gä ikå nä å rå gamä ra rå thanju ikorwo ikä ä rä yakinyä rwo nä rwa 10 ä yo nä yo ya Jehova. Å guo nä gå tuonire Ngai augä te må rutä re. Kä ndå kä ngä gä a kerä tuonire nä å horo wa gä tå mi. Kä ondå kä bata må no kå menya, na tukona gä tå mi kä mwe nä må ndå aruta Biblia augä te utana kå rä a Jehova athanä te nä gå gå kå raihä rä ria noremo nä gå kuanya ndå ru ciaku cia mbåri na ng'ombe na ngamä ra na kä rä a kä ngä gä othe rä wendia ituä ke mbia nä getha kä å thiå å rä re mbere-inä ya Jehova na nä getha mwä rute gwä tigagä ra Jehova Ngai wanyu. Kä u kä arä gä tå mi kemwe. Gä tå mi gä a kerä tå kä ona nä kå gitä ro. Gä tå mi gä a kerä tå kä ona wona warutä ra Jehova Ngai waku gä cunjä gä 10 ena kä ra rä rwareranä ra nä arä kå gitagä ra na akagitä ra indo ciaku. Å ndå å cio ngä tuonire thä-inä wa å horo å cio nä arä a maheagwo. The word is who. Kä aheagwo a naguo nä twarorire tå kä ona gä cunjä gä 10 kä aheagwo a tå kä ona wa mbere kä aheagwo må ndå wetagwo må thä njä ri Ngai må rawi atä athomire kä aheagwo må rawi tondå må hä rä wa Lawi ndwarä ithaka na tondå ndwarä ithaka Alawii igai rĩao rĩarĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa kĩarutagwo thutha wa mĩaka ĩigana 3 gĩkaigwo ikombe rĩao rĩa Jehova. Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩarutwo na kĩaigwo ikombe rĩa Jehova. Maandĩko makauga mũthĩnjĩri Ngai kana nĩwe Mũlawii agathiaga hau ageka atĩa akarĩa nginya akahũna. Amen. Arĩkia ũguo harĩ mũndũ ũngĩ tuonire wĩtagwo mũtumia wa ndigwa. Tũgĩcoka tũkĩona ũhoro wa mwana wa ngoriai. Amen. Tũgĩcoka tũkĩona ũhoro wa IDP. Hĩndĩ ĩyo metagwo mũgeni ũhetũkĩire kwanyu akararĩrĩra. Kĩmahinda maya rĩ timo metagwo IDP nĩ ũndũ nĩmo mathire kwao. Na ũndũ arĩ ũkona mũ IDP ũkoragwo na nguo cia magarũrĩra mana nake arahũra ĩrĩa ahũra ya gũthi mũgũnda no arahũra acenjie ĩrarekio mo ũtukũ getha agathiĩ kanitha nayo na ugage ũrĩa mũhonoku. Rĩu tĩkĩ Ngai nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmaconsider. Twakinya thĩinĩ wa ũhoro ũcio na nĩ twaũrĩkirie tũkĩona nĩkĩo Ngai arateta thĩinĩ wa Malakai nĩ ũndũ andũ acio nĩ matigarĩte na ũhoro ũrĩkũ. Nĩ kwarĩ mĩhothi ĩngĩ tia gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ mũhothi wa mbere. Nĩ kwarĩ mũhothi ũngĩ thĩinĩ wa Old Testament wetagwo mũgerio. Na nĩ kwarĩ mũhothi ũngĩ wa gatatũ wetagwo magetha ma mbere. Na gĩthũngũ wĩtagwo first fruit. First fruit nĩmo maciaro ma mbere. Na ngĩtarĩria ngũrani ya mũgerio na maciaro ma mbere. Mĩhothi ĩno yothe rĩ twaingĩra thĩinĩ wa New Testament twagĩrĩirwo kũmĩ-reflect tuone tondũ nĩ twaingĩra tondũ twathomire thĩinĩ wa Old Testament ũrĩa Ngai augĩte rĩ tũtĩ handũ twahutire tũkĩingĩra thĩinĩ wa New Testament. Ũmũthĩ no ndĩra tũingĩra thĩinĩ wa New Testament tuone kana kwĩ handũ Ngai arĩtie ũhoro wayo na aria augĩte atĩa. New Testament twambe tũingĩre thĩinĩ wa Hebrews ndathomire na ndĩrenda gũthiĩ hetũkĩire tondũ nĩ njĩrirwo ũmũthĩ hena ihenya hanini koguo ndigũtinda ho na ndiĩ kana no gũkũhotekeka tondũ ndaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndikorwo ngĩũria. Njĩtĩkĩrio ũmũthĩ mũndũ wĩna kĩũria ndĩkie topic ĩyo nĩgetha ũkĩũria kĩũria okorwo nĩ ũkũhota kũrutia ũhoro kuma kũrĩa twaumire nginya harĩa twarĩkĩrĩria nĩ ũndũ no ũnjũrie kĩũria nĩ ũndũ ndirĩkĩtie o itena rĩkia rĩ ũkorwo nĩ gĩcokire ĩkorwo kĩũria kĩu gĩgũka tondũ ndirĩkĩtie ona kũhunja. Nĩ tũrerũgana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ ndamwĩra nĩ twathomete kĩhutia thĩinĩ wa Hebrews chapter 7 na nĩho ndĩrenda tũthome briefly nĩgetha rĩrĩ tondũ nĩho ĩraria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10 na gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkĩ rĩ nĩ ngwenda mũthikĩrĩrie wega mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ harĩa Ngai araria ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10
Habere ndamwira ni thiini wa Hebrews chapter 7. Nie ndigũthoma yothe. No ũngĩmĩthoma kuma hau verse 1 ĩrakũhe ũhoro wa reported speech. Yore Ibrahimu ayathire ndũĩ. Katathomete ũhoro ũcio. Nĩtwathomire ũhoro wa Ibrahimu ũrĩa atũngirwo no. Good. No mũraririkana. Nĩ Melkizedeki nake mwe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria atahĩte. Na tũkĩona atĩrĩrĩ ũhoro ũcio rĩ warĩ ũguũrio harĩ Ibrahimu tondũ arĩ naguo nginya mbere ya watho ũkĩte. Nĩ twaugire atĩrĩrĩ ũndũ wothe wakinyĩrĩire ndungata iria ciarĩ mbere ya watho rĩ watho ũgĩũka ũgĩkora mũndũ nĩ areka rĩ nĩ kuga warĩ ũguũrio. Tũrakoretwo convention koguo ngiuga ta ndĩhoce hanini ũmenye nĩhau twathiĩte convention twathiĩte o Thursday ndĩrokire ira hwaĩ. Ndĩrageragia mũno getha njũke nĩgetha ũmũthĩ ngoro gũkũ tondũ ndiendaga ũhoro ndambĩrĩirie ũrĩkĩrĩre itaũrĩkĩtie. Nĩndaiguaga ngĩhĩahĩa nĩ kũũrĩkia ngoro yakwa ĩiganĩre. Aya ndĩrenda gũthoma o handũ hanini chapter 7 ndĩrenda kũruta hau verse 11. Chapter 7 ndĩrenda kũruta hau verse 11 yarauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũhoro wanakinya ũrĩa mũkinyanĩru kũna ũngĩakĩonekire na njĩra ya athĩnjĩri Ngai. Ibrania 7 verse 11 gotũrĩ irauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũhoro ũrĩa mũkinyanĩru kũna ũngĩakĩonekire na njĩra ya athĩnjĩri Ngai arĩa a mũhĩrĩga wa Lawi rĩ nĩ ũndũ kĩrĩndĩ kĩareheirwo watho na njĩra ĩyo rĩ ita wega tondũ njĩra ĩyo Ngai areheire watho nayo. Kaĩ gwakĩrĩ na bata ũngĩ ũrĩkũ atĩ gũkĩre mũthĩnjĩri Ngai ũngĩ wa irũngo rĩa Melkizedeki na ndatuĩke wa irũngo rĩa Harũni? Rĩu nĩ kĩũria. Nĩ ũndũ rĩ irũngo rĩa athĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo no mũhaka watho o naguo ũgarũrwo. Na tũrari ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩngĩgarũrwo o naguo watho no nginya wĩke atĩa? Koguo kũringana na maandĩko rĩ tũtinerwo tũthiĩ na mbere na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩarutagwo. No twerwo atĩrĩrĩ kũringana na Ngai atakĩonire kwagĩrĩire ũhoro ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai na andũ gũtuo athingu na wĩra ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai ũthiĩ na mbere. Irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩagarũrwo rĩkiuma he mũndũ gwĩtwo Lawi rĩgĩũka he Juda. Amen. Tondũ Mwathani Jesu Kristo ndarĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi arĩ wa mũhĩrĩga wa ndũĩ wa Juda ũrĩa gũtarĩ mũndũ ona ũmwe wonirwo kĩgongona-inĩ akĩruta igongona rĩa ũthĩnjĩri Ngai. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ngiuga ũguo first and foremost gĩcunjĩ gĩa 10 nĩtũkorete mũndũ ũmwe wa mahera warĩ kĩ nĩ ehera atĩa ihinda rĩa Mwathani Jesu Kristo agĩũka rĩ ita wega athĩnjĩri Ngai makorirwo matigĩte wĩra ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ. No Jesu agĩciarwo no mathĩnjaga. Mark the difference. Jesu Kristo agĩũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo Mwathani Jesu agĩũka ndũgatukanie na agĩciarwo. Ũthĩnjĩri Ngai warĩ o kuo nĩkĩo ithe wa Johana ũrĩa waciarire Johana etagwo ũũ nĩ ndona nĩ tũratwarana Zakaria. Ũhoro ũyũ ũkĩmumĩrĩra arĩ mũthĩnjĩri Ngai na athiĩte gũthĩnjĩra Ngai na Ngai akahũra mũhũri tondũ ekaga ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Amen. Rita wega ndorite Zakaria ekaga ũrĩa Ngai endaga gũkorwo gũgĩkwo tondũ kwagĩrĩire magongona macio makorwo magĩthiĩ na mbere na kũrutwo o ũrĩa magĩrĩire. Na wĩra ũcio wa ũthĩnjĩri Ngai wagĩrĩire Jesu aciara o gĩthiaga na mbere na ũkorwo o gĩko ũrĩa wagĩrĩire ndwagĩrĩirwo kũgarũrwo tondũ Jesu nĩ aciarwo. Na nĩkĩo nginya Jesu we mwene aciarirwo agĩtuĩka Mũyahudi na irĩra ciothe cia Kĩyahudi ikarũmagĩrĩrwo. Nĩkĩo ngĩthoma thĩinĩ wa Luka ndĩrenda gũtira gĩthoma mũno no nĩ tũrĩgĩthoma ihinda rĩngĩ batarania. Andĩkĩtwo atĩrĩrĩ nake Mariamu ihinda rĩake rĩa gwĩtheria rĩathira arĩ kuga atĩa
nĩ kuga atumia maciara makorwo mena thahu o ta ũrĩa gwathanĩtwo kũringana na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mĩtugo ĩyo. Mwarĩ wa ithe witũ nĩekũgĩa kana na next Sunday oke kanitha tũrutwo kĩ Ngai. Ĩni ndena thahu enaguo. No nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo ambirwo mũtĩ igũrũ, tondũ nĩho ũhoro ũcio ndĩrawaria na ũhũthũ mũno, na ndagwetire ũguo na akorwo brother wa Cira ndarĩ kuo. Ndaugire ũcio no ndĩwaria na ũhũthũ mũno gatagatĩ-inĩ kanyu, tondũ ndanakorwo njikarĩte harĩa ũkĩrutanwo nĩ brother wa Cira ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na kĩerũ harĩa itiganĩte, tondũ itiatiganĩire Jesu gũciarwo. Harĩa itiganĩire nĩ ũhoro-inĩ ũrĩa warathĩtwo thĩinĩ wa Danieli 9 mweri wa 27 kiumia kĩigananĩria magongona mothe makinya mũico gwĩka atĩa? Gũcoka kũrutwo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, magongona makinya mũico gũcoka kũrutwo rĩ, ndĩrenda kuona ũhoro ũcio wa Lawi Atũmwo 4 mũhari wa 36. Nĩgetha rĩrĩ twambe tweherie Mũlawi ũyũ waheagwo, nĩho ndĩrokĩra, tondũ mũndũ ũmwe wana maheagwo gĩcunjĩ gĩa 10 arĩ Lawi. Mũlawi ũngĩthoma thĩinĩ wa Atũmwo 4 ĩrauga atĩrĩrĩ verse 36, na nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Jusufu ũrĩa atũmwo matuĩte Baranaba, narĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ ta kuuga mũmanĩrĩria, nake arĩ Mũlawi waciarĩirwo Kuporo. Mũndũ ũcio tondũ arĩ na gĩthaka nĩ akĩendirie agĩtwara mbia iria kĩoimĩte agĩciga thĩ harĩa atũmwo maikaire. Ithe ũcio tutagĩthomete last Sunday. Atũmwo rĩ nĩ mendagia ithaka ciao na andũ makĩendia indo ciao magacitwara magũrũ-inĩ ma andũ matũmwo. Nake ũyũ rĩ, o tũrĩa twathomete ũhoro wa Anania na Mũkasabira, mendirie gĩthaka rĩ, makĩiga indo icio magũrũ-inĩ ma atũmwo, no magĩkorwo nĩmegũtemete gĩcunjĩ mendia makĩrakaria Ngai. Hena mũndũ ũngĩ twarutĩrwo ũira Ngai ndehĩkaga na nĩatigaga ũira wake wathibitika, warĩ Mũlawi wendetie andũ. My question is, endagia atari? Endagia gĩthaka atari? Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ũthĩnjĩri Ngai nĩwakinyĩte mũthia hĩndĩ ĩno yatũ. Koguo Mũlawi ndabataraga kũheo gĩcunjĩ gĩa 10, abataraga gũkorwo akĩruta wĩra na moko make, nĩgetha indo ciake onake arehaga mũhothi nyũmba-inĩ ya Ngai. Harĩa hangĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ harĩtio ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10, ndĩrenda tũthiĩ direct 1-on-1 nĩ Matthew 23:23. Matthew 23 verse 23 karia tũthomere wahona. Nĩ ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, he ũndũ ngũrutanĩte na nĩ ngũtũra ndutanaga. Igongona rĩothe rĩarĩtio ũhoro warĩo thĩinĩ wa Old Testament mbere ya kũrĩruta, tondũ Biblia yatwĩrire kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ nĩ kĩĩruru rĩ, no nginya ũrore kĩĩruru gĩkĩ rĩ gĩakĩreherwo mbica ĩrĩa ngĩrukũna rĩ nĩ ndũĩ. Na Ngai etĩkĩra rĩ, nĩ tũkaria ũhoro wa icunjĩ ici ciothe cia gĩcunjĩ gĩa 10 na mũgerio na magetha ma mbere thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ mendaga gũtũruta atĩa, tondũ o ũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gũtĩguo waste. Nĩkĩo Jesũ augire atĩrĩrĩ, mũtikegererie. Ita wega, mũtikegererie. Ndokire gũtharia watho ona kana mohoro ma nabii, no ndokire kũmahingia. Na wendo angĩ rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga ũguũrio wa kiugo kĩa Ngai na mũnyite haha wega rĩ, mageragia kũhingia literally ũrĩa gwathanĩtwo thĩinĩ wa Old Testament, matekũrora atĩrĩrĩ twoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ Jesũ augirie atĩa. Ndigũthoma no thiĩ study thĩinĩ wa Mathayo 5, athiĩte akĩaragia maũndũ macio ma Old Testament, na ndaugaga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa kwerĩtwo Ngai tiguo augaga. Augaga nĩ mwaiguĩte ũrĩa kwerĩtwo, na niĩ ngũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa kwerĩtwo na niĩ ngũmwĩra ũhoro-inĩ mũna kwerĩtwo no gwakinya hĩndĩ yakwa na ndĩramwĩra agathiĩ akĩrutanagia tondũ kĩrutwo kĩ Ngai. No nginya ũrore kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ kwerĩtwo atĩa, na gwakinya kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ rĩ Ngai arauga atĩa. Amen. Tũthomere verse 23.
Muri na haro ĩ. Ye andĩki marũa na Farisai hinga ici ĩ. Nĩgũkorwo nĩmũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere. Nĩmũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere, nyita wega nĩmahothaga. Na bitharĩ. Na thu. No rĩrĩ. Maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria. Mũgũtua cira na kĩhoto. Ona kũiguanĩra tha. Ona gwĩtĩkia. Macio rĩ. Tũtimekaga. Gĩakumio. Atĩrĩrĩ. Nyita ciugo icio wega. Kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ Afarisai hinga ici. Tondũ nĩmũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa bitharĩ na thu na terere na tũnyamũ tũngĩ tuothe. No maũndũ marĩa me bata makĩria ma watho rĩ. Nĩ ndũ ĩno aramerĩra. Watho. Tondũ marĩ mahinda rĩa watho. Take note. Andũ aya ararĩria marĩ mahinda rĩa ndũĩ. Na itwaremera mwĩna haro hinga ici. No kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũtarĩ pati o hinga. Nyita wega. He never condemned na hũrire gĩcunjĩ gĩa 10 Jesu. Amerĩria nĩmwĩkaga we. Kĩrĩa mwĩkaga nĩ rĩrĩ. Maũndũ macio mangĩ ma bata makĩria rĩ. Mũtiĩka. Na nĩmũgũtua cira na kĩho. No nĩ atĩrĩrĩ. Acio marĩ ihinda rĩa watho. Ti ndũmĩrĩri ya ihinda rĩrĩa tũrĩ arĩo. Tondũ Jesu Kristo ndakuĩte na ndambĩtwo mũtharaba-inĩ. Na njĩra nguhĩ gũtirĩ handũ thĩinĩ wa ndũmĩrĩri ya kuma Jesu amba mũtharaba-inĩ ndũmĩrĩri-inĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ kũrĩ na watho wa gĩcunjĩ gĩa 10. Hakuna. Tule kitu kama hiyo. Hatirĩ. Na gũtirĩ handũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ Ngai arutanĩte ũhoro wa mũgerio. Hakuna. Na gũtirĩ handũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ Ngai augĩte tũrutage magetha ma mbere. Hakuna. Na gũtirĩ handũ Ngai augĩte tũrĩage gĩathĩ gĩa Passover ũrĩa kĩarĩagwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Hakuna. Irũngo rĩa mũthĩnjĩri Ngai rĩagarũrwo. Onaguo watho nĩ wagarũri. Nĩ kũrĩ mĩhothi. Nyita wega. Na ndirenda kũmĩambĩrĩria ũmũthĩ niĩ. Ndietĩkĩra. Kũringana njiguire mũtungatĩri auga ndirenda kũruta ũhoro wa mĩhothi ĩrĩa yagĩrĩire kũrutwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ tondũ wĩho. Nĩkĩ ndĩraria ũguo? Nĩ kũrĩ andũ manatũtukania mũno. Makauga kwarutanwo gĩcunjĩ gĩa 10 ti kĩaho thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ. Makauga kanitha wa Karũri rĩ ndũhonaga kĩu ti kĩ Ngai. Ũhoro wa ma nĩ ũyũ. Na nĩ ngwenda ũnyite wega. Kũringana na mĩhothi ĩrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũngĩaga kũhotha guo othe ũrĩa gwathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Old Testament. Ũngĩkorwo ũkinyĩrĩirwo nĩ ciugo iria thĩinĩ wa Tito atĩ nĩ gũikara mũikarĩte mũthakĩte ũhoro-inĩ wa kũho. Ika tũrewana. Nĩ ũndũ kĩndũ kĩa mbere rĩ. Ika nĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Tito. Thĩinĩ wa Tito rĩ. He ũndũ Ngai yarĩtie. Irauga atĩrĩrĩ Tito 3. Ta tũthomere Tito 3. Urute verse 24. Arĩa mangĩenda gũteithio namba cia magũrũ tondũ ijumba makuta mangĩ macio makuyo ũguo nĩmehithaga nĩ 1358. Yani nĩ atĩrĩrĩ. He ũndũ ndĩrenda gũtiriha naguo. Nĩge 26. Nĩ ĩno ndĩrona. Ĩno nĩ verse 13. Nĩguo ĩkuruĩire gathigithĩka. Verse 13. Nĩ arikuga atĩrĩrĩ. Nĩ ndĩrenda gũkuhĩrĩria ũhoro na ndĩrenda gũtiriha na atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa mĩhothi tondũ ĩho ĩrĩa Ngai athanĩte ĩhothagwo na mũhothere ũrĩa augĩte ĩhothagwo naguo. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ rĩ. Ũngĩaga kũhotha guo no ũhothage ũrĩa mĩhothi yathanĩtwo o ũrĩa yathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ. Thomere 3:13. Zena ũrĩa wakiri na Apolo rĩ. Ũmohere rũgendo na kĩo nĩguo matikae kwaga kĩndũ. Nao andũ aitũ rĩ nĩmakĩmenyerie kũrutaga mawĩra mega nĩguo mateithagie kũgĩa na mabata marĩa matangĩtigĩka. Nĩgetha matigatuĩke
ta mathatĩte ũhoro-inĩ wa gwĩkaga wega. Kinya hau. Ũngĩhotha, this is my message. Ũngĩhotha ũrĩa kwagĩrĩire, ti ũrĩa gũtagĩrĩire. Not with the hypocrisy. Nĩ ngwenda ũnyite wega mũno. Ũngĩhotha exactly o ũguo gwathanĩtwo. Amen? Thĩinĩ wa mĩhothi ĩno ya Old Testament. Ũcoke mĩhothi ĩrĩa yathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ wage kũhotha ũguo yathanĩtwo. Ũngĩkorwo wĩ kategori-inĩ ĩno yacio yerwo atĩrĩrĩ. Na nĩgetha andũ memenyere kũruta wĩra na moko mao, na nĩgetha mateithagĩrĩrie rĩrĩa mabata magĩa, matigaikare ta mathatĩte ũhoro-inĩ wa kũha. Ũngĩkorwo wĩ ũmwe wa mathatĩte. Nĩkĩ? Twarĩ na inyuĩ. Tũkĩona thutha gĩcunjĩ gĩa 10 kĩaheanagwo thutha igana atĩa? Mĩaka 3. Kũu nĩ kũheana. Wewe wĩ mũheani reke twarie ma. Wathĩke ndũĩ ti kũrema. Anyita wega. Ũgakorwo ũkaheana thutha mĩaka 3 rĩ. Ithuĩ twoka Sunday ũtũheaga maitho. Wetereire mĩaka 3 ĩgakinya ũrute gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ. Ĩtondũ nĩguo maandĩko matwĩrire. Wewe ũgũkorwo thatĩte ũhoro-inĩ wa kũhea. No kũringana na watho wa gĩcunjĩ gĩa 10 ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Wagĩrĩire kũheana thutha wa mĩaka 3. Wewe ndũrĩ mũheani. Angĩkorwo nĩ mũgerio rĩ, no rĩrĩa igakũra. O rĩrĩa mboco igakũ, na akorwo nĩ mbembe tondũ igagĩkũra. Akorwo kaheanwo rĩrĩa mbembe igakũrwo na icio tũhothete maita maigana. Na kũringana na watho wa mũgerio, nĩ wambe ũrehe mbembe cia njũ, ona arehe mbembe 5. Bora warehe. Cia mũgerio itarĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ũgakũmenya ũhoro wa itarĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ cia nĩgetha rĩrĩ nyita wega. Nĩ wega kũmenya maũndũ. Ũroka mbembe ciakũra rĩ. Ũroka na mbembe cigana ũna, ũkarehe nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha ũrathimĩrwo wĩra wa moko maku. Na nĩgetha kuma waingĩra ũrĩmi-inĩ ũkarathima. Koguo no njuke na mbembe 3 na wĩna mũgũnda eka 5 rĩ, no ũkũrathi. Tondũ nĩ mũgũnda waku ũrathũmbĩra andũ rĩ. Kĩrathimo. Amen? O tondũ no nginya ũngĩarutire mwana waku wa irigithathi. You dedicate him in the house of the Lord. Ndikari mwe ũguo. Kũringana na watho wa gĩcunjĩ kĩa ihinda rĩrĩa rĩ. Mwana waku irigithathi no nginya ũngĩamũdedicate. Na tondũ ndũthĩnja mwana ũyũ rĩ, kwĩ njĩra ĩrĩa Ngai aheanĩte. Ũgetha ng'ondu handũ-inĩ ha mwana ũrĩkũ. Ĩgoka ĩgathĩnjwo. Ĩgatuĩka horohio handũ ha mwana ũrĩkũ. Ũcio wa irigithathi. Ona ũngĩarigithathĩirwo kabuta. Tondũ buta yarĩ kĩndũ gĩtha hũndũ gĩkũrutĩra igongona Ngai buta. Maũndũ marĩ merĩ. Either ũrute ndũrũme ya kũmĩkũra kana yo nyene ũmiune ngingo ĩkue. Ĩni. Wamiuna nĩ watoria. Ĩyo irigithathi buta. Una ngingo. Ũcio twarĩkia. Nĩ igongona rĩtĩkĩrĩku. Ngai ya Ngai. Akorwo ndũkwenda nĩ ũndũ nĩ ũrenda buta makĩria rĩ. Ũgĩre ndũrũme ya igongona. Ya gũcenjania nĩ ĩrĩkũ? Ya gũkũra ĩno. Na nĩkĩo ĩrĩtwo atĩrĩrĩ tondũ ĩno no ũcenjanie na ũkũre. Nyitai wega. Twarĩ na inyuĩ. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtiarĩ itherũ rĩu. You could not. Amen? Gĩtiarĩ tondũ nĩyahetũkĩra ĩrĩa ũtarenda. Ũmĩkũranie ĩno na ĩno. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ tondũ nĩcio twathomire na inyuĩ na nĩnjũĩ mũraririkana. Ũngĩkinya gũcenjania rĩ, ĩno ũracenjania nayo, na ĩno yuma yaho cierĩ peana. Nĩciatuĩka cia Jehova. No ũhoro wa marigithathi warĩ na wĩyathi wa gwĩka atĩa? Wa gũkũra. Through igongona rĩa kũgĩra kĩndũ kĩngĩ gĩtĩkĩrĩku igongona. Na tondũ mũrũgũ ndũkĩmuna ngingo rĩ. No nginya ũngĩethire ndegwa, kana ndirahũgĩ, kana ndũrũme ya igongona. Ũrute ũrĩa rĩathanĩtwo. No thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kwarĩ na njokere. Hakuna kitu kama hii. Nĩkĩ ndĩracokera mũno ũguo? Tondũ andũ aingĩ na nĩngwenda mũnyite wega mũno. Nĩ ahunjia ega. Na ũhoro ũcio ũrutana nĩ mburaga wacira nĩ maũĩ. Nyita wega. Naguo ũngĩũke summary ugĩte atĩrĩrĩ. Reke ndĩwĩke summary tu please. Njĩtĩkĩre ndĩwĩke summary. Hebrews 9 verse 14, 15 and 16. Tũthomere karige.
Hebrews 9. Hebrews nĩ ibuku rĩa mũico thĩinĩ wa marũa ma Paulo. Ona gũtuĩka andũ angĩ nĩ maugaga Hebrews ndĩandĩkirwo nĩ Paulo. Nĩ maregaga. No handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Ahibirania 9 urute verse 15 uthome 15, 16 na 17. Tuthomere. Tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Jesu Kristo, he is the turning point wa kũrehe kĩrĩkanĩro kĩa. Nĩkĩo tũigua atĩrĩrĩ. Cokera. Tondũ ũcio nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ. Jesu Kristo nĩwe mũiguithania wa kĩrĩkanĩro kĩu kĩngĩ kĩerũ. Nĩgetha arĩa metĩtwo makagaĩrwo igai rĩtagathira. O rĩrĩa merĩirwo kuona atĩ nĩ harĩ na gĩkuĩto kĩrĩa kĩmakũrĩte mahĩtia-inĩ marĩa mahĩtĩtie hingo ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere. Thikĩrĩria kiugo kĩrĩa kĩna goro mũno haha. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩa mbere, nĩgetha gũke kĩrĩkanĩro kĩerũ-rĩ, hena gĩkuũ gĩkuĩtwo. Ũguo maandĩko matwĩra. Koguo gũtiarĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ na mbere. Tondũ rĩrĩa kwĩna kĩrĩkanĩro gĩa kwĩgaya-rĩ, no mũhaka kũmenyeke atĩ ũrĩa wĩgaĩte nĩakuĩte. Gĩthomo kiugaga atĩrĩrĩ. Therefore, there cannot be a New Testament until the testator dies. So, there cannot be a New Testament before the testator of the testament is dead. Koguo Jesu Kristo atakuĩte gũtiarĩ kĩrĩkanĩro kĩa. Gũtiarĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ. Na maũndũ macio mothe ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili. Nyita wega. Maũndũ macio mothe ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũrĩa mathiaga na mbere. Ona mamo marĩ o thĩinĩ wa Injili, ũngĩmakora thĩinĩ wa Mathayo, thĩinĩ wa Mariko, na thĩinĩ wa Luka, makũhĩnge wecirie mandĩkĩtwo ho nĩgetha tũmekage. No mandĩkĩtwo ho tondũ rĩarĩ ihinda rĩetagwo ihinda rĩa Emmanuel. Emmanuel. Ũguo nĩ kuuga Ngai hamwe na ihinda rĩa Emmanuel. Rĩu reke yandĩke wega. Ihinda rĩa Emmanuel rĩtarĩ New Testament. Ihinda rĩa Emmanuel rĩarĩ rĩa Jesu Kristo. Rĩarĩ rĩa Jesu, King of the Jews. Ĩracoka tũkore kĩrĩkanĩro kĩerũ. Kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nginya kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ-rĩ, there is a dispensation ya Jesus Christ, King of the Jews. Na nĩguo handĩkirwo mũtharaba-inĩ rĩrĩa akuire. Handĩkirwo Jesu Kristo, Ngai wa andũ othe. Yeah. Exactly. Na tarĩ mũnabii-rĩ, akwa mũtharaba-inĩ nĩguo handĩkirwo Jesu Kristo mũthamaki wa andũ te witũ. Ndwarĩ waho. Ona niĩ ndiarĩ waho. Kuma hau wenda kũmenya ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ itũ. Rute ha. Reke ngwĩre ũhoro ũrĩa wa. Natuo kuma hau. Ũhoro ũcio Roho Mũtheru okĩte rĩu kuma atũmwo ĩmwe. Kuma Jesu ambo. Nginya kũguũrĩrio nĩ witũ na twagĩrĩirwo kũwathĩkĩra to the letter. Tondũ nĩguo witũ. Tondũ nĩguo wa kanitha wa Mwathani. Ndiĩ kana nĩ ũramenya mbere ya Jesu Kristo gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ gũtiarĩ kiugo kanitha. Thoma Bible. Gũtirĩ handũ ũngĩkora kiugo kanitha. Nĩkĩ? Tondũ kanitha nĩkĩ? Nĩ kĩu Kristo agũrire na thakame yake. Kĩngĩagĩkoretwo kuo atĩa atagũrĩte. Are you together? Kũgũtiga kuuga atĩ tũkĩtĩkania ũrĩa warĩ na atũmwo werũ-inĩ. Gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. Kũu kwarĩ mĩgate werũ-inĩ ũcio ndwarĩ kanitha. Macio marĩ kũu marĩ arũmĩrĩri a Mwathani ũcio ndwarĩ kanitha werũ-inĩ. Kiugo kanitha, take note. Kiugo kanitha, it was after the death of Christ. Tondũ kiu agũrire. Acio agũrire na thakame yake. Nĩyo kanitha wa? Icio nĩguo kanitha wake. Na acio kanitha wake matũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10. No he ũndũ ngwendaga gũtĩtĩrithia.
ahunjia aingĩ a kanitha cia Pentecostal churches nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Haha nĩ njũĩ nĩho hatekenagia andũ aingĩ, no nĩho nyendaga kwaria, no hatekenagia andũ aingĩ. Nĩ aguũkĩre nĩ ũhoro ũcio waragio nĩ Brother Wachira. Nĩ maũĩ atĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩarutire thakame ya ito, no nĩ ũndũ wa ũhinga first thing na greed gũkorokera mĩhothi ya acirika marutanaga maũndũ maya mangĩ mothe nginya matindio kũringana na wathanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Ũhoro wa kũiyũrĩrwo na mũthenya mũkarutana ũrĩa kwagĩrĩire. Are you together? Ngũcokera ahunjia aingĩ nĩ ũndũ wa greed, ũkorokeri wa indo. Nĩ moĩ ũhoro wa ma na nĩ moĩ harĩa kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrutĩtie, no nĩ ũndũ wa ũkorokeri wa indo rĩ, ona moĩ maũndũ maya mangĩ mothe nginya kũingata ndaimono marutanaga kũringana na maandĩko ũrĩa ndaimono ciĩrĩtwo cingatwo. Ona kũbatithania marutanaga ũrĩa maandĩko maugĩte kũbatithanio. Ona ũhoro wa kũiyũrĩrwo na Roho Mũtheru marutanaga kĩrĩta atĩ ona wathikĩrĩrio ũgũgĩkarũrio na ũtee wa kanitha kũu kauga amen. Nĩ tũratwarana. But because of greed gwakinya maruta magacokia andũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake, ũcio nĩ ũhinga. Ndũngĩhota gũkorwo ndũngĩnjĩra maũndũ maya mangĩ mothe nĩ ũĩ na Ngai nĩ akũrutĩte wega, gwakinya mĩhothi no ũhoro hata gũcokia andũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩake. Angĩ nĩ kũrĩ matarĩ ũhinga, no nĩ marutanaga ndeto ici na makauga ciĩko literally nĩ ũndũ wa gũkorwo matarutĩtwo. Ti othe mekaga nĩ ũndũ wa nĩ kũrĩ mekaga nĩ ũndũ wa ũhinga na kũrĩ mekaga ũguo nĩ ũndũ ti arute wega ũhoro ũcio na harĩa itiganĩire. The sad part of the story, Isaiah 66. Isaiah 66. The sad part of the story ĩrĩa tũmaga twarĩrĩrio ũhoro ũyũ na hunjo nginya gwakĩriga atĩrĩrĩ, kaĩ ndakĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ndehia? Ĩni ndwehia, no rĩrĩa ũtaroĩ nĩ ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 no karathimo. Nyita wega. No thutha wa gũkorwo ũrutĩtwo no kamenya ũmarĩ, ũngĩcoka gwĩka ũguo ũrekaga hĩndĩ ĩyo ũtaroĩ-rĩ, judgment ya Ngai ndĩhanaine. Augĩte wega thĩinĩ wa Atumo 17 verse 30. During the time of ignorance, God overlooked. But now he is commanding after waigua ũhoro ũcio. So it has become a command. No mbere ya ũrutĩtwo hĩndĩ ĩyo ũtaroĩ, there was no command. Are we together? Verse 3 tũthomere karige. Isaiah 66 nĩyo chapter ya mũico. Verse 3. Mũthĩnji ng'ombe ya igongona nawe ũcokaga kũraga mũndũ. Amba ũthikĩrĩrie ya gĩkũndiuaga wega agakwo mũndũ wĩna ya gĩthũngũ, especially the King James version atiathome. Yugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrathĩnja ng'ombe is as if he is slaughtering a man. Yani mbere-inĩ ya Ngai-rĩ, Ngai nĩwe wathanĩte maũndũ maya ma kũrutĩra Ngai igongona, na nĩwe wathanĩte oro ũthĩnjĩri Ngai na gũitaga thakame ya ndegwa. No ũmũthĩ akauga atĩrĩrĩ, ũgĩthĩnja ng'ombe ĩyo-rĩ, Ngai arona ũgĩita thakame ya mũndũ. Nginya mbere. Nake mũruti igongona rĩa gatũrũme nawe ũcokaga kuna ngui ngingo. Nake ũrĩa ũrathĩnja gatũrũme, it's as if he is slaughtering a dog. Yani ũrĩa ũrathĩnja gatũrũme-rĩ, Ngai akĩona andũ agwo no gĩita thakame ya gatũrũme, ona gĩita thakame ya ndũĩ ya ngui. Nginya mbere. Nake ũrĩa ũrutaga igongona rĩa mũtu nawe ũcokaga gũitanga thakame ya ngũrwe. Nake ũrĩa ũraruta igongona rĩa gũthũngũthia mũtu tondũ nĩguo athũngũthagio mbere-inĩ ya Ngai, embe ĩmwe gĩcoka ũngĩongerera gacunjĩ ga ithano ka embe ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ũraruta igongona rĩu no gĩcinaga ũbumba ũkĩambatagĩrĩra igũrũ. Ngai arona ũhana ta mũndũ ũrathĩnja ngũrwe. Thiĩ na mbere. Ningĩ ũrĩa ũcinaga ũbumba nawe ũcokaga kũgocithia mũhianano wa tũhũ. Ngai agocwo. Ya gĩthũngũ ĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩguo ndauga ya gĩkũyũ nĩ yatuĩkire mispresented and misquoted. Yani ũrĩa wamĩandĩkire ndamĩframe ũrĩa yagĩrĩire.
thoma wega ya Githungu hari horo wa Bible ya Gikuyu tondu Bible ya Gikuyu ya interpret kuma kwa ya Githungu na ya Githungu ya interpret kuma ya Kihibirania kuma itamoka magiukaga are you together ya Githungu ya uga atiriri ucio araruta that sacrifice ya gucinira Ngai ubumba thĩinĩ wa Old Testament uhoro ucio wari munene muno wa gucinira Ngai ubumba tondu ubumba ucio gucinwo wacinagwo mutariko ucio kauma ukambata ugakinyira Ngai akaruta kirathimo giake andu magakena no umuthi weka uguo arona we muhoike ndirenda kuga atia tiga no korwo ukienda kunyita icunjĩ icio ngũrani ndirenda gukuhe rũthiomi rũrĩa ũkũigua mbere-inĩ ya Ngai kũringana ũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa Isiraeli ona marĩ aganu ũguo ndũmĩrĩri tũkũhera mbura wacira thĩinĩ wa Bible study ũrĩa Ngai arakaraga nĩ Isiraeli na akauga ona maũndũ marĩa ageka nginya kũmahe ngoro njerũ na roho mwerũ ti ũndũ wao tiega no ũkegociria no rĩrĩ in human history ona marĩ aganu ũguo nginya makahoyaga Baali amũkiro ũyũ ũguo matiaumire makinyĩte that extent ya mũndũ gũthiĩ gũthĩnjĩra Ngai agathĩnja ngũrwe ndiga tũrerewana matiaumire makinyĩtie waganu hau ona magana atĩa atĩ handũ ha gũthĩnjĩra Ngai ndegwa athĩnje ngitĩ gũtiaumire mũndũ wonekire akinyĩtie waganu hau yani nĩ atĩrĩrĩ ũguo harĩkĩrĩria kũruta igongona rĩa gũcinĩra Ngai ubumba agĩkũrora arona ũkĩhoya mĩhianano rĩ nĩ kuuga maũndũ maya mothe ma watho wa kũrũmĩrĩrwo mũndũ ũrathiĩ kũruta magongona macio ũguo mathanĩtwo Ngai arakona wĩ mũhoi mĩhianano rũcio nĩ rũthiomi rũhũthũ rũrĩa ũngĩigua ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩrehe atĩ ũrathimo Ngai arona wĩ mũhoi mĩhiana na teni nyiki njũĩ ũhoro ũcio nĩ nyendaga kwaria na warie arĩa mendaga kũingĩra thĩinĩ wa internet no ũingĩre wethe mũndũ wĩtagwo Ambassador King ndũmĩrĩri uga nĩkĩ ataruta gĩcunjĩ gĩa 10 arĩa mendaga kũingĩra thĩinĩ wa internet kũrĩ andũ angĩ mamenyete ũhoro ũyũ niĩ ndĩramũhunjĩria wa gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa gĩtarĩ kũrutwo he mũthuri wĩtagwo atĩa Billy Graham nĩarĩtie why it is not good to pay tithe nĩ mũhunjia warĩ global oĩkaine Billy Graham mũndũ ũtamũĩ na nĩarutanĩtie ũhoro ũcio kĩrĩa gĩtũmaga tũtikarute gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ tũtirĩ ihinda rĩa Old Testament na tũtirĩ hĩndĩ ya Emmanuel twĩndĩ ya kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrĩa gĩitĩirwo thakame nĩ mwathani witũ Jesũ Kristo na ndoiga atĩrĩrĩ ha ũhoro wa mĩhothĩra ndikũruta no mũthĩ mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria gĩkoniĩ maũndũ macio ndutanĩte ndĩrĩ ndĩkũrio kĩũria o gĩothe tondũ maandĩko ma Ngai matũthereirie na magatwĩra atĩrĩrĩ mũikaraga mwĩharĩirie gũcokia kĩũria gĩothe mũngĩũrio nĩ ũndũ wa ũhoro mwĩtĩkĩtie na ndauga atĩrĩrĩ mũrutĩre wothe wa mĩhothi thĩinĩ wa Old Testament mũndũ ũrutaga mũrutĩre ũcio waigĩrĩirwo ratiri-inĩ na ũrĩa Ngai athanĩte ũhoro wa mĩhothi thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ arĩkoragwo mũndũ ũthate na to gũthata ũngĩruta according to the scripture because of the scripture nĩkuga atĩ ũguo ũngĩruta kũringana na maandĩko nĩ ũndũ maandĩko nĩ moigĩte rĩ Ngai arakuona ũgĩka igongona rĩu rĩa rutanĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ wĩ mũhoi mĩhianano nĩ ũndũ ũcio nĩ wega andũ kũmenya the demarcating line ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na maũndũ marĩa mathanĩtwo marĩ ma Kĩyahudi na mũndũ ekaga maũndũ macio nĩgetha atuĩke Mũyahudi no ũndũ mũndũ ekaga maũndũ macio nĩ kũrĩ Ũyahudi na Ũkristiano na nĩ maũndũ merĩ matiganĩte ta igũrũ na thĩ ta kuga na gwĩka gũtuĩka Mũyahudi tiguo Ũkristiano na nĩ andũ arĩa let me say this ngĩrĩkia nĩ ũndũ andũ aingĩ aitũ arĩa matakũranĩte nĩ tũkwĩra ikundi iria twa gĩkundi kĩretwo kĩama na gĩgĩcokia andũ thĩinĩ wa waganu ũrĩa warĩ kuo ona kũrĩa gwa tene maramathomera kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩrĩa gĩkũrũ makĩmeraga atĩrĩrĩ ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrathiĩ rwa Gĩkũyũ ũngĩrora mũrutĩre witũ wa igongona rĩa gũthĩnja tũtũrũme na ũiti wa thakame na maũndũ marĩa mothe twarongoragia no ũrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa andũ a Isiraeli nĩ iratwara no njoke nyongerere ona korwo watĩa mũthenya wa Thabatũ na mũkĩgĩa ngwatanĩro gũkũ Saturday nĩgetha mũtigatuo ehia nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho wa mũthenya wa Thabatũ rĩ mbere-inĩ ya Ngai no kũiya mũrĩa nĩkĩo Paũlũ anegenaga akĩnegenyĩria ithuĩ witũ a kanitha wa Galatia akĩmera rĩu ariĩ ithuĩ witũ nĩ arĩ na very bitterness nĩkĩ
Ngai ũrĩa wamũhonokia through grace na akĩmũhonokia ũbuthu-inĩ ũcio wothe kĩrumi-inĩ nĩguo yandĩkĩtwo, akĩmũkũra kuma kĩrumi-inĩ kĩa watho rĩ, inyuĩ Agalatia aya rĩ, mũrogetwo nũ? Andũ marero nĩ aragora ciana andũ ena itherũ aramoria mũrogetwo nũ? Mwakũrio kuma kĩrumi-inĩ kĩa watho no rĩu mũrenda gũcoka gũtua thingu na ũndũ wa kũhingia watho oro ũcio. Kaĩ inyuĩ mwendaga gũtua thingu nĩ watho rĩ, kaĩ mũtakĩiguaga ũrĩa watho ũcio ugĩte? Tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ, Jakubu akĩaria, ũngĩenda gũtua mũthingu nĩ watho ũkorwo ningĩ nĩ ũgwathĩkĩra maathani harĩ maathani 10 wathĩkĩre maathani 9 ũthũkio ũmwe rĩ, bado mbere-inĩ Ngai ũrĩa mũgarari wa watho. Koguo nĩ atĩrĩrĩ, akwenda gũtua mũthingu nĩ ũndũ wa watho ũrĩa ugĩte tĩa mũthenya wa thabatũ ũwamũrage rĩ, he maũndũ mandamanĩte naguo. Wa mbere, gwake mwaki nĩ mehia, na hena ũira wa mũndũ woragirwo akĩhũra maiga nyuguto agĩkua, nĩ gwake mwaki mũthenya wa thabatũ. Ũndũ wa kerĩ, Karũri nĩ ũrona agĩtwara iria na nĩ mũthenya wa thabatũ ndĩri na ndũramũhũra na mahiga, no waganu, ndwagĩrĩirwo kũmũhe maitho. Wagĩrĩirwo wacemania na niĩ ngĩthiĩ gũtuĩra ng'ombe mũthenya wa thabatũ, kana ũkore mama akĩũngania ngũ na hau, njagĩrĩirwo gũkorwo nayo gĩetha ndũĩ mahiga ũragio nĩ kĩmũthee nengererie kagoto harĩ he mama ũrongania ndũĩ ngũ na nĩ thaba mũmũtharĩkĩre. Wakĩaga kũhingia ũguo rĩ, ũrĩ o mwĩhia, tondũ ndwagĩrĩirwo kũrekereria mũndũ mũthenya wa thabatũ athahie thabatũ ya Jehova ũkĩmuonaga. Yagĩrĩirwo ona akĩũngania ngũ na nĩ thabatũ aigue ihiga rĩa kĩongo, andũ maumaga mũrĩma makiuga mũndũ ũrakaya nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai gwĩtigĩra Ngai na kwĩhotorera gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Mama agĩthiĩ kuga wanjũria kĩ, akĩgambia ũrĩa ingĩka. Nĩ Bible ĩrahewa ũhoti imeni ya muru, ndona ũgĩthũkia thabatũ ya Jehova ngũhũrĩra maiga nyuguto ndige wakua, na wĩte andũ arĩa angĩ ũkai mũndeithie tũhingie kiugo. Wakorwo ndũgwĩka ũguo rĩ, tiga kũhenia andũ nĩ ũrathĩkĩra thabatũ. Wakorwo ndũgũtwara mũhothi waku wa gĩcunjĩ gĩa 10 kũrĩa watwaragwo, tiga kwĩhenia nĩ ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, tondũ gĩcunjĩ gĩa 10 gĩtiarehagwo haha nĩguo ndamwĩrire, kĩarehagwo ikũmbĩ rĩa nga. Rĩu ona ikũmbĩ gũtikĩrĩ, ũgũtwara kũ? Na marĩ na kĩhoto tondũ matiarĩ gwa kũrĩma, marĩ na kĩhoto. Na nĩ twauga atĩrĩrĩ, Ngai etĩkĩra ũhoro ũyũ wothe ndarutanĩte igũrũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na ũhoro ũyũ wa mũgerio na magetha ma mbere nĩ tũrĩwona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, tuone mĩhothi ĩrĩa Ngai athanĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, na tuone maũndũ maya maguũragia kĩ, tondũ ũhoro wothe wa kĩruru rĩ, gũtiarĩ kĩruru gĩtarĩ kĩrĩa gĩaguũra. God bless you in a mighty way. Amen.